Ica ikuhi Akenya kuma ituri itiganite cia bururi makoretwo makiambambika metereire kuona kana President Uhuru Kenyatta niekuregeria mawatho na mikana iria igathikitwo mbara-ini ya kurana na murimu wa COVID-19 kuona gicunji kinene kia Akenya nikihatireirio gitengere-ini kia mathina. Ndumiriri ya President ihete andu aingi mwihoko wa gucokereria mihango yao ya o muthenya kuona mikana iria igathikitwo ni iregaregetio. Ringi na ringi ni ndirahingagiririo na ngaremwo nginya guthie wira tondu hindi ria ndoima thika ngoka haha ngetio indo ringi imwe ndire ngacoka na rimwe nganindo kwa guthie wira thiku yakwa ekoro. President witu Uhuru Kenyatta ni eka wega muno gutupingurira wira economy in Kenya, biashara sector sote nirathiete thi muno na twarora tukona tuyabinyerereku. Maundu maria mothe directives cia cirekerirwo ni tugwika, koguo tutikuga ati kiu twaheo tari tukumia nikio tukuya, na ni thengio tondu ni twaigua andu aitu riu aria maratega gutahirwo aria maratahitwo ni undu wa kuremwo kuriha manyumba, aria matarari mawira ni mekuhota kwanjia gucoka. No hari gicunji kia Akenya aria matanakenio ni itua ria kuhingurwo kwa mihaka makiuga ikinya riri ria gucungiriria gutamba kwa virus ya COVID-19 ona makiria. Hakwa ndinakena gitumi ni giki andu aingi me tauni maroria kungihingurito moke gicagi na moka gicagi andu aria aingi akuru me gicagi. Ndinakena ni undu wa president ahingura bururi witu. Undu wa mbere andu aria marari na kou na ma counties icio cingi kuri na andu marwaru maingi muno ta counties turaigwa Taramu, Nairobi. Undu wa mbere icio ni turaigwa ciina andu aingi muno marwarite na ni twahingurira counties icio twambiria gucingira. So andu aingi aria mahingireirio na kou andu ni mahingireirio na kou ni marenda guka na guku meuka na guku micini guku kungi makore andu aria matari arwaru mambirie gutuma andu aria mangi arwaru marware. No na Kenya magikungwagira kuregerio kwa mawatho na mikana girafu ya arwaru a COVID-19 no ithiete na mbere na kwambatira na ihinda-ini riri namba ya andu aria mari na murimu uyu guku bururi-ini irugamire andu 867 thutha wa ithimi 181 kuonekana iri na virus ya COVID-19 gatagati ka ithimi 2,131 iria ithimitwo ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku. Hari andu acio 181 134 maumite kaunti ya Nairobi, 19 maumite kaunti ya Kiambu, 9 maumite Mombasa, 6 maumite kaunti ya Kajiado, 3 kuma Lamu, 2 kuma Murang'a, 1 kuma Uasin Gishu, 6 kuma Machakos, na 1 kuma kaunti ya Kirinyaga. Kuringana na ripoti ya Ministry ya Ugima wa Mwiri, namba ya arwaru a COVID-19 aria makwite guku bururi-ini riu irugamire hari andu 168 thutha wa giana gukua. Ithabu riri rionanitie wega ati ona andu magibanga gucokereria mihango yao ya o muthenya ni ari bata wa gutua matua kuiganania ugima wa mwiri na mihango ya kumatha kuona na gutuika mundu no mwaka amathe niguo ahote kwirugamirira muturire-ini. Wendi ucio ndungihinga mundu atari na ugima mwega wa mwiri. Ministry ya Ugima wa Mwiri ni thiete na mbere na gucorera Kenya mbica yoriku wa miri ya homa ya COVID-19 na ritana riao kuri a Kenya ni mathie na mbere na gutia mawatho na mitaratara iria igathikitwo ya kwitana na virus ya COVID-19 niguo tutikegere ngero ta bururi. Koguo ugicokereria mihango yaku ririkana we muhe uhoro ciege COVID-19 na ni ihinda ria wihuge na mundu kwimenyerera we mwene. Wajirometa Inoro TV, de muciĩ munene wa Nairobi.